Nĩ twacokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa gatatũ rĩgiĩ kĩgunyi kĩa wonjoria harĩa tũkoragwo tũkĩrora mbeca ũrĩa cirakorwo cigĩthiĩ na mbere na kambuni itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mahũa. Mahũa nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩrehera bũrũri witũ mbeca, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mahũa tũkĩririkanaga nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa kahinda karĩa getagwo ga Valentine, harĩa mũndũ akoragwo agĩtĩkĩrio ainũke na mahũa nĩ tondũ wa mwendwa wake. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũrĩa ũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mahũa na ũrĩa makoragwo makĩoywo na ũrĩa makoragwo makĩruta wĩra nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, karibu sana kwa Kameme TV. Hihi no ũgeithie mwĩroreri ũcoke ũmwĩre rĩtwa rĩaku no mwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme. Kwa marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Waithera wa Kĩmani. Ndutaga wĩra na mũgũnda wĩtagwo Masai Flowers, tũkoragwo twĩ Kitengela. Na Masai Flowers nĩ ũmwe wa mĩgũnda ya kambuni nene ĩtagwo Sian Roses. Tũrutaga wĩra wa gũkũria mahũa ma rose tũkĩendagia na nja wa bũrũri sana sana. Nĩ mahũa marĩkũ mũkoragwo mũkĩndiru namo maita maingĩ? Maita maingĩ tũndilaga na mahũa ma rose, specifically kambuni ĩno ya Masai Flowers tũkũragia roses peke yake. Na roses cikoragwo ci mĩthemba mĩingĩ. Twĩna cia red, cia white, cia yellow, orange, koguo makoragwo me mĩthemba mĩingĩ no mothe nĩ rose. Nĩkĩ gĩatũmire mwambe mwĩcirie ũhoro wĩgiĩ kũroraga o mahũa ma rose? Mahũa ma rose nĩ makoragwo me mega tondũ thĩinĩ wa thĩ nĩ mendetwo kũndũ kũingĩ, na koguo ũgĩkũria ihũa rĩa rose wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũkũhota kũrĩendia. Nĩ kũrĩ mahũa mangĩ twĩtaga summer flowers makũragio nĩ kambuni ingĩ, ona ithuĩ nĩ tũrageria tũnini, no macio makũragio sana sana hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kwĩ winter mabũrũri ma nanja, no ma rose ũkũragia kahinda ge gothe. Ĩĩ. Maita maingĩ mũno kwĩna mũndũ ũrakorwo agĩciria ta rĩu ũrĩa mahũa macio mangĩkorwo makĩendia. Mahũa manyu mũmendagia kũ? Mahũa maitũ mũno mũno na ma bũrũri tondũ tũkĩrĩ part of the industry ya horticulture Kenya, mathiaga mũno mũno Europe, EU. No nĩ macokaga magathiĩ kũndũ guothe, nĩ mathiaga Australia, Eastern Europe, nĩ mathiaga kinya America, Japan, Asia. Koguo no tuge mendagio thĩ yothe. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa biacara ĩgiĩ mahũa, na mahũa nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩnyitĩrĩire bũrũri witũ wa Kenya. Hihi ũkĩrora biacara ĩno ya mahũa thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehera bũrũri mbeca kĩndũ kĩhana atĩa? Tũkĩrora biacara ya mahũa nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire economy ya bũrũri handũ hanene, tondũ tũkĩrora kũringana na namba na eki a mathabu nĩ ĩrehagĩra horticulture yothe, mahũa me part ya horticulture nĩ ĩrehaga ta kĩndũ 28% of the GDP, na nĩ ĩkoragwo ĩkĩandĩka andũ aingĩ mũno, about 90% directly. No ũkĩrora andũ arĩa magunĩkaga na biacara ya mahũa no tuge nĩ kĩndũ ta nuthu mirioni. Koguo tũkĩrora biacara ĩno ya mahũa no tuge nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩ support andũ ta mirioni igĩrĩ, tondũ ũkĩrora andũ half a million no wone o mũndũ ena ciana inya inya kana bamĩrĩ ya andũ ana nĩ ta andũ mirioni igĩrĩ. Na ũkĩrora na mathabu mahũthũ no uge ĩyo nĩ ta 5% ya population ya Kenya. Koguo ĩna handũ hanene mũno ĩranyitĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya economically. Mwĩrori wakwa ngwĩciria nĩ weiguire ũhoro wĩgiĩ biacara ya mahũa. Nĩ biacara ĩkoragwo ĩkĩrehera bũrũri mbeca nyingĩ mũno. Nakĩo tũkwĩragwo ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook, ũgũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter hashtag kĩgunyi kĩa wonjoria. Tũgĩcokereria rĩ, ũngĩhota atĩa kuonania mahũa makoretwo magĩka atĩa kahinda-inĩ ta gaka? Thĩinĩ ũkĩrora mwaka wa bũrũri kuma January kinya December, tũkĩringithania na wendia wa mahũa, mahũa marĩa maingĩ mũno na marehaga mbeca nĩ marĩa mendagio hĩndĩ ĩno ya Valentine. Nĩ tũkoragwo na season ingĩ no citingĩringithanio na mũthenya ũyũ wa Valentine, tondũ hĩndĩ ĩyo thĩ ng'ima andũ othe nĩ magũraga ihũa rĩa red magatwarĩra mwendwa wake. Koguo nĩ kahinda tũroraga tũgetereire na hinya mũno, tondũ nĩ kahinda tũkoragwo tũkĩmenya nĩ tũkuona o kanyamũ kanini. Mwaka ũyũ nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ maratũheaga wasiwasi kana kwaga mwĩhoko, tondũ nĩ tũronaga nĩ tũkwaga ndege. Mwaka ũyũ New Year ya China ĩroka mweri 16 February, thikũ igĩrĩ tu thutha wa Valentine, na kwĩna competition ya ndege. China nĩkuo kwĩna the biggest industry ya manufacture, koguo ndege nyingĩ nĩ cirathiĩ kũu igacoka na kĩndũ, Na cikiuma gũkũ igĩthiĩ US kana thoko cirathiĩ na mahũa tu, no gũtirĩ na indo nyingĩ ciraruta cigoka na gũkũ. Koguo nĩ harĩ na competition ĩyo, no no tũhote kuga nĩ tu so far nĩ tũrutĩte wĩra wega. Ndiũĩ kana hihi no ũhote gũkorwo ũgĩtwĩra nĩ ta mahũa ta maigana mũkoretwo mũgĩtũma kahinda-inĩ ta gaka ga Valentine? Bado tũtirĩ tũrarĩkĩrĩria Valentine, koguo tũtirĩ tũreka namba wega tũkarora, no no tuge mwaka ũyũ nĩ tuona mahũa ma kwendia. Ũkĩringithania na thĩ cia na nja kũndũ gũtiganĩte rĩngĩ ta America, nĩwonaga kũu andũ nĩ makoragwo makĩgũra mahũa, no wone mũthuri nĩ arainũka na mahũa o mũthenya o mũthenya. Ũkĩringithania ũhoro wĩgiĩ thoko ya na nja na bũrũri wa Kenya rĩ, hihi Akenya nĩ marahĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ mahũa? No tuge Akenya gwa kahinda matikoretwo makĩhĩmbĩria mahũa mũno, na ngwĩciria nĩ tondũ wa ũndũire wa Akenya. Andũ a Kenya na Africa tũkiuga in general nĩ makoragwo magĩtigĩra kuonania wendo mbere ya andũ. Koguo gũkua ihũa ta rĩu ũngĩra mũthuri kana mwanake wa Kenya onekane anyitĩte ihũa agĩthiĩ Moi Avenue na ihũa nĩ ũhoro mũritũ mũno. No nĩ tuonete mĩaka ĩno especially young generation nĩ mambĩtie rĩu kuona nĩ maroya mahũa. No tũngĩrora no tugire market ya gũkũ Kenya ĩyo yaga ta kĩndũ 3%. Koguo 97% mothe mathiaga nja. Koguo Akenya matirĩ marahiũkia ũhoro wĩgiĩ mahũa? Matihiũkĩtie biũ, no nĩ tũrona especially the young people nĩ mambĩtie rĩu kũ appreciate ũhoro wa mahũa, ũkona onokorwo nowe gũkĩhitha nĩ aragũra tũnini. Tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ta mahũa marĩa mũkoragwo mũgĩtwara nja rĩ, customer anyu mũno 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 kũrĩa mũtwaraga mahũa maingĩ nĩ kũ? Tũngĩrora mũno bũrũri ũrĩa ũgũraga mahũa mũno kana kũrĩa kũgũraga mahũa maingĩ mũno ma Kenya nĩ EU. Na tũkĩrora mahũa marĩa mothe mendagio EU, Kenya nĩyo the biggest exporter to the EU market. Mendagia ta kĩndũ 40% ya mahũa marĩa mothe mahũthĩragwo EU makoragwo maimĩte Kenya. No nĩ gũkĩrĩ na market ingĩ ciroka ciumĩrĩte, ta rĩu Asia nĩ ĩroka, nĩ mambĩtie kũgũra mahũa mũno. China nĩ ĩrahingũka. America nĩ tũrehoka rĩu tondũ kwĩna ndege direct onayo nĩ kũhingũka na nĩ tũkũhota kwendia mahũa kũu. No mũno mũno mahũa mathiaga EU. Nĩ njũĩ kahinda-inĩ gaka ga Valentine kwĩna mũndũ rĩngĩ ũratwĩrorera rĩngĩ. Ndiũĩ kana hihi na kwĩna andũ monaga ũhoro wĩgiĩ gũkua ihũa rĩngĩ ũgĩthiĩ gwaku mũciĩ nĩ ta ũrimũ. Mũndũ ta ũcio ũngĩmũtara atĩa especially kahinda-inĩ ga Valentine? Mahũa me maũndũ maingĩ tondũ ta rĩu ũngiuma na kũu nja ũnogete wone ihũa, tondũ ihũa rĩa rose nĩ ithaka, nĩ rĩkũheaga kũhoreria ngoro. Koguo no ndĩmere nĩ kaũndũ kega gũkua mahũa, na nĩgetha ona ithuĩ tũtigagĩkorwo na mahũa ma na nja tũtuaga kinya makahũthĩragwo gũkũ na ithuĩ tũgagĩkorwo twĩ proud kuga ona andũ a gwitũ nĩ mahũthĩraga mahũa macio. Koguo no twĩre especially athuri na anake a Kenya maririkane Valentine ĩno kũgũrĩra endwa ao mahũa. Okay, nĩ kũrĩ mahũa rĩngĩ makoragwo rĩngĩ nyonaga rĩngĩ nĩ kũrĩ mahũa matune, nĩ kũrĩ mahũa ma white. Hihi nĩ kũrĩ mahũa nĩ makoragwo magĩ communicate njĩra itiganĩte? Mahũa rangi nĩ ũkoragwo wĩna maana kana nĩ ũkoragwo wĩna ũrĩa ũrauga. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya Valentine mahũa marĩa mũno mũno maragũrwo nĩ mahũa matune kana ma red. No nĩ gũkoragwo na mahũa ma white, nĩ mahũthĩragwo mũno mũno hĩndĩ ya Christmas na magatukanio na matune. Nĩ gũkoragwo na mahũa ma yellow, mahũthĩragwo mũno mũno hĩndĩ ya Easter. Mweri ũyũ ũngĩ nĩ tũramenya nĩ tũgũthiĩ Easter towards the end of mweri ũyũ ũngĩ ũgĩthira. Ningĩ nĩ gũkoragwo na mahũa ma pink. Mahũa ma pink maheagwo mũno mũno hĩndĩ ya Mother's Day ĩrĩa ĩkoragwo ĩ May. May nĩguo ĩkoragwo International Mother's Day, na nĩ gũkoragwo na March the UK Mother's Day ĩrĩa tũgũkorwo onayo tũkĩharĩrĩria. Gwĩciria mwĩrori wakwa no igua atĩ mahũa makoragwo makĩ communicate maũndũ matiganĩte, no ndingĩenda kũriganĩrwo atĩ biacara ĩno mũraruta rĩ, mũrakorwo mũkĩrora mahũa nĩ indo cithũkaga na ihenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkorwo mwanakorwo mũgĩtua mahũa na rĩngĩ makaga thoko ya gũtwara rĩ, ndũkuona biacara ĩno ta ĩrĩ biacara mũndũ angĩkorwo nĩ gũcina aracina? O biacara yothe ũkĩruta nĩ gũkoragwo na risk ya atĩ no ũremwo nĩ kwendia. No rĩu mahũa maya nĩ tũhotaga gũkũria tũkĩmenya tũramakũria nĩgetha makendio hĩndĩ ĩna. Nĩ tũhotaga gũcoka na thutha ta rĩu ma Valentine twambirie kũmaharĩria o mweri wa 11. Koguo tũtikũragia o tũkũrie, nĩ tũkũragia tũkĩmenyaga Valentine mweri wa 2 nĩ tũkahota kwendia mahũa maya. Rĩu nĩ ndakwĩra mweri wa 3 nĩ tũkendia ma pink, koguo thaa ici nĩ tũmaharĩirie na nĩ magakorwo me tayarĩ. Koguo mahũa, kũrĩma mahũa kũrĩmagwo no tuge na mũbango, to gũkũria nĩgetha tondũ ũngĩgĩkũria ũgũkũria nĩ ũgũkĩona hathara ĩyo ũrauga. Tũgĩthiĩ na mbere Madam Elizabeth rĩ, customer anyu makoragwo mahana atĩa? Tũkĩendia mahũa maya tũkĩmatwara na nja, Twendagia market cia mĩthemba ĩrĩ. Kwĩna thoko twĩtaga auction. Na auction nĩ gũtwara mahũa magathiĩ o ũrĩa ũgũkorwo na ũkũrĩha mbeca nyingĩ nĩwe ũgũkua mahũa. Na Kenya twendagia in the Dutch auctions, cikoragwo Holland. Na ningĩ nĩ twendagia thoko ya mũthemba ũngĩ twĩtaga direct, harĩa mũnegotiataga na wholesale kana supermarket kana retailers, koguo ũkamenderia directly. Koguo mahũa mendagio either magathiĩ auction kana magathiĩ direct market. Direct iramaanisha ũrendia hena mũndũ ũratwara. Hena mũndũ ũratwara. Ningĩ nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũtwĩre atĩrĩrĩ, mahũa manyu rĩ, hihi andũ maregaga gũkorwo rĩngĩ kana akenya maga kũmahĩmbĩria nĩ tondũ ũrĩa makoragwo mena goro kana nĩ atĩa? Tũtingiuga nĩ goro, no tũrore ningĩ tũrore mũikarĩre wa akenya, tondũ ta rĩu ũngĩũka gũcera gwakwa ũndehere mahũa, rĩngĩ ingĩyũria na ngoro kaba ũngĩndeheire cukari, kaba ũngĩndeheire mũtu. Koguo nĩ ũndũire witũ ũratũma mahũa matirĩ goro mũno, especially marĩa twendagia gũkũ. No marĩa twendagia na nja nĩ makoragwo na Ta marĩa mwendagia gũkũ mwendagia ta mbeca cigana ũguo? Ta rĩu hĩndĩ ya Valentine no twendie ciringi 300 gwa kĩohe kĩmwe kĩa mahũa 20. Ĩĩ. Na icio ti mbeca nyingĩ gũtwarĩra mwendwa. Ngwĩciria 300 ti kĩndũ kĩnene mũno. Na mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ kahinda-inĩ gaka ga Valentine no ũkorwo ũkĩgũra kĩohe kĩmwe ũtwarĩre mwendwa waku. Na ngwĩciria mwĩroreri wakwa nĩ wakorwo ũkĩiguĩra ũhoro wĩgiĩ mahũa nĩ biacara ya goro mũno. Na nĩ ngwenda Madam Elizabeth atũtware atuonie ũrĩa mahũa mathondekagwo na atuonie ũrĩa mathiaga na mbere gũkorwo makĩrutĩrwo wĩra. Mwĩroreri wakwa tũrĩ thĩinĩ wa Masai Flowers, thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe nĩyo greenhouse, na twĩna Madam Elizabeth ũrathiĩ na mbere na gũtarĩria. Kũringana na haha twakinya rĩ, mahũa maya rĩ metagwo atĩa? Mahũa maya no mũthemba wa rose, no tũmetaga downtown. Nĩ variety ĩtagwo downtown. Ĩĩ. Ndĩrona gũkũ kwĩna aruti aingĩ mũno a wĩra marakorwo makĩruta wĩra. Nĩ aruti aigana marutaga wĩra thĩinĩ wa greenhouse ta ĩno? Greenhouse citũ tũigaga aruti a wĩra 8. Koguo o greenhouse ya hectare ĩmwe ĩkoragwo na aruti a wĩra 8. No mũgũnda mũgima tũkoragwo twandĩkĩte andũ 800. Acio rĩu mekũruta wĩra propagation, marute wĩra greenhouses, marute wĩra in the processing na export. Rĩu ndiũĩ kana hihi no ũtwĩre rĩngĩ nĩ ta mbeca ta cigana mũndũ angĩhota kuona kũhetũkĩra mũgũnda ta ũyũ? Nĩ gũkũringana na thoko ĩrĩa ũrendia, tondũ thoko ciothe itihanaine. Na ningĩ nĩ gũkũringana na your negotiating power. Okorwo nĩ ũrahota kũ negotiate price njega, nĩ ũgũkĩona mbeca nyingĩ. Okorwo ndũkĩrĩ na price njega, gũkũringana na ũrĩa ũrendia. Na ningĩ variety ciendagio mbeca tofauti, koguo gũtirĩ standard. Ĩĩ. Mahũa marĩkia gũtuo kuma haha macokaga magathiĩ kũ? Mahũa marĩkia gũtuo kuma haha, tũmatwaraga cold storage, kũrĩa tũmaigaga kuma mathaa 4 kinya mathaa 24, nĩgetha tũrute ũrugarĩ ũyũ wa mũgũnda, tondũ mahũa maya mena thabarĩ nene mũno megũthiĩ kuma matuo. Koguo no kinya tũmaige mathaa 4 kinya 24, nĩgetha tũmarute kuma 28 degrees, ĩrĩa nĩ temperature ya haha, kinya degrees 4 centigrade. Koguo tũkamaiga ũguo, arabu nĩgetha rĩu tũgacoka tũkathiĩ kũrĩa tũramohera. Tũmohaga ciohe cia 20 kana 10 kana 15 kũringana na ũrĩa customer arenda. Mwĩroreri wakwa nĩ wega tũmenye nĩ atĩ mahũa maya maima haha mũgũnda nĩ marĩ njĩra ĩrĩa mageragĩra nĩgetha matuĩke ma gũgũkinyĩra oro hau ũrĩ. Reke tũthiĩ tũkerorere ũrĩa mahũa mageragĩra njĩra ĩyo. Mwĩroreri wakwa rĩu nĩ twakinya harĩa tũgũkuonia thutha wa mahũa gũkorwo makiuma mũgũnda harĩa mokaga. Madam Elizabeth, tuoka haha rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ mũkoragwo mũkĩruta? Twakinya haha rĩu tũkaga kuoha mahũa na kũmabanga ũrĩa megũthiĩ gwĩ customer ũrĩa ũrĩmahũthĩra wa mũico. Koguo tũkamoha, tũmohaga na ibango cia 20 kana 15 kana 10, tũgacoka tũkamekĩra gwa karatathi-inĩ gaka ũrona ka nylon, tũgetaga sleeve, nĩgetha makorwo me mathaka magĩkinya kwĩ ũrĩa ũrĩmahũthĩra rĩa mũico. Ĩĩ. Thank you so much nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mahũa, na ngwĩciria nĩ kahinda kega mũno. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri. Ngwĩciria rĩu nĩ kahinda kega thutha wa gũkorwo tũkĩona biacara ya mahũa, tũrore share iria cithiĩte na mbere gũkorwo cikĩendia wega na iria ihotomete, na thutha ũcio ningĩ tũrore ũrĩa ciringi ĩrang'ũrĩkana na ĩrĩa ĩngĩ. Wakwa, ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩrorera ũrĩa mahũa mathondekagwo mangĩgatuĩka nĩ megũgũkinyĩra. Nĩ wega kũririkana nĩ atĩ biacara ya mahũa nĩ ĩmwe ĩrehagĩra bũrũri witũ wa Kenya mbeca nyingĩ mũno, na tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtonga kũhetũkĩra mahũa. Mũgĩkũyũ akiuga wendo nĩ kũrĩmĩrwo, na ngwĩhoka rita rĩrĩ ona handũ ha kũinũka na mũtu nĩ ũgwetha ihũa ta rĩrĩ wĩinũkĩre mwendwa waku narĩo, nĩgetha mwendwa waku one onawe nĩ ũmwendete ta ũrĩa nani ngũinũkĩra mwendwa wakwa na ihũa rĩrĩ. Rĩu wĩ mũgĩ na nĩ ũgĩrĩire ũguo, na ngwenda gũkwendithĩria wiki njega ĩihũrĩrwo nĩ wendo mũingĩ na wonjoria mũkinyanĩru. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itigiragia andũ makonana.